Nĩ ngari ciathima mwaki itũũra-inĩ rĩa Barnabas thaa 8 cia ũtukũ. Nĩ thutha wa ngari cia maguta gũtuthũka mwaki mũnene na kũgwatia ngari ingĩ 3. Mũtino ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũhingwo gwa barabara nene ya kuma Nairobi kũingĩra Naikuru. Jana usiku saa 6 kulitokea moto, moto ambao iliwaka kwa lori moja hapa nyuma na lori 7 ambazo ziliugua. Mpaka tulikuwa tunaona tutadedi, tulikuwa tukufe, lakini Mungu alituokoa. Moto huu ulianza mida ya saa 8 ya usiku, na wakati tulipigiwa simu tulikuta imeanza kushika na imeanza kushika magari mengine. Ilianza kwa gari moja la mafuta na ikasambaa kwa hizo magari mengine yote 5. Andũ 3 nĩ magurarĩire mũtino-inĩ ũyũ makĩrũkia icunguruma cia cuma cia ngari icio thutha wa mwaki ũngĩ gũtuthũka kuma rori-inĩ ya maguta na kũmamundia mwaki. No thutha mũtheri thutha wa gũkũra ngunĩko nĩ mwaki tondũ ũkũhoreire thĩinĩ rĩ, hau nĩho mwaki ningĩ waripũka, andũ manyitwo nĩ mwaki na mathiĩ mateng'erete ihenya. Ilikuwa imezimwa akaendea mafuta. Sasa moja ile mbaya. Akachomeka pale akiendea mafuta. Wananchi wameumia sana. Na wale wameumia ambira kosi waangaliwe bado. Nĩ mũtino ũrĩa warahũrĩte ironda cia ngoro iria ciatigirwo mĩaka 16 mĩhĩtũku itũũra-inĩ rĩa Sachang'wan, kũrĩa andũ makĩria ma 130 maheire na gũthira thutha wa ngari ya maguta gũtuthũka mwaki na kũhĩa. No ũndũ ũrĩa wĩho andũ a Kenya nĩ tũkwenda twĩrute handũ haraihu mũno, nĩ tondũ harĩa hagĩa mwaki tũgathikagĩrĩria arĩa marutaga wĩra wa kũhoria mwaki, nĩ tondũ ndũngĩthiĩ gwĩtua atĩ we nĩ mwaki ũrahoria ũgacoka ũgakorwo nĩ mũtũrĩre waku ũraiga hatĩka-inĩ. Naambia watu wetu gari kama hii 6 months ya mafuta, wasichote mafuta na mitungi. Hii marori ya mafuta iegezagwe, itafutiwe parking badala ya kuegeza kando kando ya barabara. Juu ni hatari sana. Itafutiwe parking yake mahali zote zitakuwa zinaisha. Ni bahati ya Mungu upepo ilikuwa naangalia pande hii. Ingeangalia pande hii ingemaliza. It happened basically at 2:30 a.m. in the morning. Yes, it was 2:30 a.m. in the morning, and it proceeded until 4 in the morning when the fire was extinguished. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.